Yes, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mugaithia muno na ngai cieno mwathani muriega. O mundu kuria ari ni ageithike na ngai cieno mwathani. Na njuge ni njui mwathani ni amumenyereire o mundu kuria ari. Ona ithuĩ mwathani ni atinda tumenyereire guku kigongona-inĩ kia Ngai nĩkuo twatinda tũgĩthaitha Ngai witũ na nĩ tũkenete nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ĩtĩkĩra gũshare video ĩno na Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega tondũ nĩ wega rĩmwe tukaragia na tukaria ndeto cia Ngai na ndeto iria ciothe njega cingĩtũma tũrathimwo nĩ mwathani nĩkĩo tũrĩ haha. Na nĩ ngenaga nĩ mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga kũrĩa Babyloni na nĩwe watũmire Aisiraeli matahwo. Tũgakĩrwo na ithuĩ nĩ wega tũgĩage na ũgĩ nĩgetha tũtikanatahanĩrio na andũ acio merekeire gũtahwo. Tũrutagwo nĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ acio matahirwo twandĩkĩirwo maandĩko-inĩ nĩgetha na ithuĩ tũgĩage na ũgĩ tũtikanatahanĩrio na andũ acio. Koguo twĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya tondũ twatindaga tũkĩhoya na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ njũĩ nĩ atũiguĩte na maũndũ mothe mahotetekaga nĩ Ngai na njĩra ya mahoya. Na mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa mwathani na maũndũ mothe marĩa mega tũmamũkagĩra through mahoya na maũndũ mothe marĩa moru maninagwo no mahoya. He ciugo cingenagia mũno ciĩko ciekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Tũthomaga ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa Danieli na ngakena mũno nĩ tondũ wa ciugo icio na ciĩko iria Danieli ekire cikĩhota kinya ngoro ya mũthamaki. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwaragĩria wega gĩgatwĩra atĩ Danieli nĩ mũndũ warĩ na beba nene mũno ya Ngai na mũndũ wetĩkĩrĩkĩte mũno kũrĩ Ngai. Na mũthamaki ũgwĩtwo Dario athamakagĩra mabũrũri 120 20 na ki ndiũĩ kana 25 nĩ ngorora hau maandĩko-inĩ. Na agĩthamakĩra mabũrũri macio rĩ nĩ arĩ na andũ arĩa athurĩte ta atongoria a kũmũteithagĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai wĩra-inĩ wa ũthamaki. O ta ũrĩa mũthamaki ena andũ arĩa mamũteithagĩrĩria magavana, MCA, maminista ũguo. Na mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ nĩ ekwenda acagũrĩrwo areherwo andũ atatũ, andũ ega biũ, andũ mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ na andũ akuũku kĩmaũndũ. Na nĩguo gwathire gũgĩethwo mũndũ gwĩtwo Danieli tondũ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ mũno na ũthamaki-inĩ wa Dario. Ngwĩciria warĩ ũthamaki wake wa kerĩ kana wa gatatũ hau ũguo gũkorwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma kĩũthamaki na gũtaũrĩra kinya athamaki iroto tondũ nowe wagĩtaũrire Nebukadnezar. Rĩu rĩ Danieli rĩ ona etĩkĩrĩkĩte kinya kũrĩ mũthamaki rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ gũkĩgĩa na andũ mendire kũrũa na Danieli nĩ tondũ wa beba yake. Na mũthikĩrĩrie wega tondũ hena ũndũ ndĩrenda kũmwĩra. Danieli rĩ atongoria, kiugo kĩa Ngai kiugaga atongoria othe makĩnyitana makiuga rĩu nĩ tũgwetha ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩgetha Danieli gwĩtĩkĩrĩka kũu etĩkĩrĩkĩte
kwehere na tumweherie hari muthamaki magikiambiriria gwetha maundu maria mangicuka Danieli namo no kiugo kia Ngai kiugaga ona methete mationire no mundu mwakiuga atiriri rekei ndimwire undu uria tungihota kunyita Danieli naguo nigetha tuhote kumutigithukania na muthamaki. Danieli mwamwetha kirabu mutikumwona, mwamwetha uicini mutikumwona, no kiuga atiriri Danieli mungienda kumunyita no mumunyitire mugereire kirira-ini kia Jehova Ngai wake na makimwetha na njira yo mathi kesa makamukora, mathi gwataniro makamukora, mathi kanitha-ini makamukora. Na Danieli ri hagikinya handu njira iria mamwethaga nayo makiona mundu uyu tono tumunyitire kirira-ini kia Jehova Ngai wake tuguthie tukore muthamaki twire muthamaki Dario ahitukie watho gutwike thutha wa thiku 30 gutire ngai ingi ikuhoyo tiga muthamaki Dario. Na magithire makira muthamaki na makimuiguithia na muthamaki akiona ni wega na akiandika marua na marua mau makihura muhuri na magisaino magikiro kirore ria mekiriro ri mundu uria wari hakuhi na muthamaki ri na mundu uria wakuhiriirie muthamaki muno na wamutwaragira maundu na wamwiraga ri ni Danieli. Koguo marua maria mandikago mundu uria warehire karamu ni Danieli, mundu uria warehire ibuku riria riandikirwo watho ni Danieli. Watho ukiandikwo mundu wa mbere kumenya uria kwandikwo ni Danieli. No Danieli arandika we ndamakaga ona okorwo ni gwatuika watho uhitukio we ni amenyaga ona twandika ni Ngai uria hoyaga ndiritiga kumuhoya no nguthie na mbere. Marua makiandikwo na magikinya handu Danieli akimanyita akimoya na iguru akionia andu othe uria kwahitukio na muthamaki ni ahitukia watho ucio na asaina. No reke ngwire thaa kenda itigetie kuota niguo marikirie maundu macio mothe. Koguo ni mamikire sua tondu mwe Danieli mathaa maria ahoyaga marua marikireire mathaa kenda itigetie kuota nigetha mone Danieli kana ithaa riria athiaga kuhoya ria thaa kenda kana ni eguthie kuhoya. No Danieli arikia na amonia marua agicomoka akiguthuka o nyumba yake athi akahoe Ngai wake o toria amenyerete kumuhoya. Na riria mamumire thutha magikora Danieli neuna watho wa marua maria mandikirwo ni muthamaki na niwe utwonirie magithi makimucuka kuri muthamaki makimura muthamaki witu na ithe tutirahitukirie ati gutire ngai ingi ikuhoyo tiga we. Muthamaki akiuga riu mundu uria wendete muno murata waku ugwitwo Danieli ni agarurite watho waku ni akararitie watho waku na ageka maundu maria turaigire matigucoka gwiko ni kuhoya arahoya. Andu acio mathire makioya Danieli makimoya iguru makimutwara kinya hari muthamaki makimucuka makiuga maundu maingi gugituika riu Danieli no kinya aikio irima ria miruthi. Makimutwara irima ria miruthi o toria mamenyerete na makimuikia na andu acio makimake sure ati miruthi thiku ta 3 riarite nigetha Danieli aikio irima ario ni miruthi undu atangitigara ona ihindi riake ritingioerero. No ni atiriri ningenaga muno tondu ni inyu muinaga rwimbo mukaiga atiriri Danieli aikire irima-ini ria miruthi no muraikari ni ahingire miruthi tunua tondu Danieli kiria giatumire Ngai amurwirire ni tondu we ni ageretie kurumia kirira kia Jehova Ngai wake. Na thutha wa kurumia kirira kia Jehova Ngai wake ri riria Danieli aikirio irima ri nayo ngwataniro yake na Ngai igikorwo inumu aria mamuikagia irima matiamenyaga ati Ngai ni atumite muraika irima-ini riu kuri miruthi nigetha atume miruthi tunua na amihorerie nigetha Danieli aikio ndakae kurio ni miruthi.
na kiugo nĩ kiugaga atĩrĩrĩ Danieli rĩrĩa athia gũikio irima rĩa mĩrũthi rĩ Mũthamaki Dario nĩ ageretie kũmũhonokia no gũkĩrema nĩ tondũ nĩ ahĩtũkĩtie watho no Ngai ndagire kũhonokia Danieli tondũ kinya ũtukũ mũgima Mũthamaki ndarĩire kĩndũ ndanyuire kĩndũ ona ndonire toro tondũ araire akĩgiĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli na kwarĩkia gũkĩa rũcinĩ Mũthamaki agĩthiĩ irima hakuhĩ na irima agĩthiĩ agĩtana Danieli Danieli Ngai waku ũrĩa ũtũũraga wĩhokete hihi nĩ akũhonoketie kũrĩ mĩrũthi nake akiuga Ngai ũrĩa hoyaga mwathi wakwa nĩ ahonoketie kũrĩ mĩrũthi ndĩndĩte kumagia na hau Danieli tondũ nĩ ahonokirio nĩ Ngai Mũthamaki agĩathana Danieli arutwo irima na ũgĩtuĩka rĩu Ngai ũrĩa ũrĩhoyagwo nĩ Ngai wa Danieli ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ no makwenjere irima andũ no magũikie kwĩ mĩrũthi no magũikĩrie mĩrimũ no magũikĩrie roho ũtũũre ũnyuaga njohi ũtũũre ũtũgaga no magũikĩrie maroho biacara yaku ĩthire no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ona andũ mangĩkarũa nawe ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa Jehova Ngai waku reke andũ magwetha makuonage kĩrĩra-inĩ kĩa Jehova Ngai waku njuge Ngai amũrathime na Ngai aromũhonokagia ũgwati-inĩ arĩa mamũmenire arĩa mamũikirie irima arĩa mamwĩkire maũndũ meruo arĩa maninire kĩhiko gĩaku arĩa makũbutithirie wĩra mũthenya ũmwe no makaiga Ngai waku nĩwe tũkwenda rĩu andũ a Ngai rĩ ndikĩrĩ na ũru na ithuĩ twĩ gũkũ tũkĩhoya na ndĩrakoretwo gũkũ mũndũ wa Ngai na mahoya ma thikũ mũgwanja na ndarĩkirie Saturday koguo ũmũthĩ nĩ Monday twambĩrĩirie mahoya mangĩ na twĩna ndungata ingĩ cirĩ o gũkũ na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na rĩrĩa ũnjũririe harĩa ndĩ ndakwĩra ndĩ kanitha-inĩ ngĩhoya nawe waiguithĩka nĩ wega ũke tũhoye hamwe na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũka rĩu rĩ wa mbere nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ ũkire na wakora kanitha ũrĩa twakĩte ndwĩrĩga gũkũ wĩrĩga tene mũno na rĩrĩa wonire kanitha waũhũra mbica na nĩkĩo niĩ ndakũringĩrĩria ndakwĩra no nyende kũingĩra life-inĩ yaku tondũ rĩrĩa wa post mbica cia kanitha na ti kĩrabu na ti nyũmba ya mũndũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno nĩ makena mũno nĩ kanitha tondũ na kanitha ũyũ tũtitindaga tũkĩũpost mũno twendaga kwaria tũkirĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa mahana acio maikirie Danieli irima thũ nĩ nyingĩ kinya wĩra-inĩ wa Ngai no niĩ kĩrĩa gĩatũma makena kĩrĩa gĩatũma ngwĩra no nyende tũingĩre rĩ nĩ ũguo wa post kanitha ndacoka ndona hena andũ erĩ kana atatũ ũguo ti akĩrũ andũ atano ndona makĩaria ũru igũrũ rĩgiĩ kanitha wa Ngai ndaiga atĩrĩrĩ ona korwo mũndũ akorwo ena ũru na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ no ũrũe na wĩra wa Ngai kawe ũgĩkĩhana andũ arĩa magũithirie thabina arĩa magiririe Nuhu arĩkie thabina oro na ihenya ĩgĩakwo na mĩaka igana rĩmwe wĩra wa Ngai nĩguo wĩtwaraga na Ngai ndarũagĩrĩrwo Ngai nĩwe wĩrũagĩrĩra rĩu mũndũ wa Ngai rĩ ndagĩkora kwĩna video ĩngĩ ĩikĩtio mĩtandao-inĩ ndamĩnyitithania na maũndũ maya ma kanitha na kanitha ũyũ nĩ thiĩte thogora mũnene mũno ũgĩgakinya haha kwĩima kũrĩa kwĩhinga gũthiĩ kĩrĩma kinya kũngĩ ngĩenda kũrĩo nĩ nyamũ koguo rĩrĩa ndona ũkĩaria ũru no tha ndĩrakũiguĩra na ngaiga Ngai arokũrekera Ngai arokũrekera tondũ nĩ kwaga wagĩte ũmenyo nĩ ta ũrĩa Stefano ahũrirwo na mahiga no Ngai no Stefano akĩra mwathani rekera andũ acio tondũ matiũĩ ũrĩa mareka rĩu mũndũ gwĩtwo Karangũ nĩ ndaonaga video kangĩ kahiũka ũguo na ka video kau wakarĩtie nĩ tondũ ka video kau nĩ gatene mũno na ndĩrona hĩndĩ ĩyo tarĩ rĩrĩa ndaikaraga Huruma nawe waikaraga Ciranga nĩgetha mũke kũmomorerwo tũkĩgutarĩria rĩu gaze video kau nĩ kamakia mũno na we waria ũhoro ũcio wa kanitha nĩ ndakũrekera no ndaiga nĩ ngũka njĩrĩre mũndũ wa Ngai aĩkorwo ũguo nĩguo andũ maragia kinya ũndũ ũrĩa mwega we ũtuaga nĩ mũũru rĩ niĩ ndĩ ũndũ gũkwĩra ona nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ tuona video twĩna atungatĩri harĩa rĩ na ndona kinya waita maithori nĩ ruo rũrĩa ũragerera na maũndũ marĩa
ndona andu makiaria ndiu kana mundu turitegite video kana ni atene muno video wathi atia na nigwenda ugie na thayo na ndukamake ni andu we tuika Daniel ona oikeo irima hari o muthenya andu makauga atiriri na nima maundu maria twekaga nima twamekaga ni tondu wa andu mahana aria maikirie Daniel irima ria miruthi nigwenda ugie na hinya na ugie na thayo na ni njui ni uragerera ruo runene muno no ikona mundu rumekinyete handu agaita maithori nie njui nie ndana maita no mundu ukoragwo agereire ihinda iritu muno na ndikwenda kwamba kwaria uhoro ucio kana ngwatawaritie na nigwenda tugie na thayo na we waragia uru hindi ciothe muthenya waku no uri kinya ona wa guthi online gutire mundu utari wagerera ruo-ini no kondu wagerera ruo-ini menya ore kurio hindi iriuka ona yogerere ruo-ini ni ngwenda andu a Ngai ndamwihoya mundu wa Ngai ndamwihoya tu ta mutungatiri ndamwihoya tu ndinyihitie ona ngikorwo fiu karanguma ni ahititie no kona mahitia make gutire mundu utahitagia thino twanahitia no ndimwihoye tu please tigai kumurumari murekerei ndamwihoya tu na Ngai murekerei nekejerie kiria kingoro yakwa na thank you muno friend review ndatushi gathiururuko muthenya ndicimenyire na ndicimenyire twi guku nawe hindi andumirwo ni mundu umwe na akinjira ndamuthaitha muno na ndamuthaitha muno ndeto icio ndakarekererie tondu ni cia ciana ciakwa na nikwenda gukwira ref ndamenyire mbara ino ni andoria o hindi iria mahutirie ciana ndire mahutirie ciana nirio ndamenyire andu aya ni mabangite kunina no ndikire na thina gwenda gukwira na mambere ya Ngai na unengere nginya Biblia iria ndihite video audio ndona ikirekererio ni akundu tuikaraga na guku tutakite nginya gatundu ciruga akwa kaesta ken gataninite mieri iri kuma gaciarwo nire I'm very sorry ati ni ndeto ciakwa cia family yakwa ciatura ciaragio kuma February na thaa ici turi August twerekeire mweri wa kenda o ndeto cia family yakwa ciaragio nikwenda gukwira ndeto ici itigathira na kiria kiratuma ngoro itigathira ri tondu andu aria manyitire mutumia wakwa nigetha ndeto ici iture matingienda mbara ino ithire ndakwira uguo niki ndakwira uguo tondu weekend ino yothe ndirarera ciana ciakwa kairi tuko igwa gakiarerirwo audio-ini iyo kari na mieri iri itatu na ici ni mwiritu mugima unjiraga uria ekwenda ndiwe kana no gwakwa tugereire mathina maingi uguo ndiwe kana no gwakwa twahingicanire na mutumia ndiwe ndiwe kana inyuĩ nĩ mũhĩngĩcanaga no rĩu Ngai nĩabatiĩ nyehererie ruo rũrũ rĩu nĩ rũingĩhire mũno Ngai ena hinya nĩ kũnina ũndũ ũyũ Ngai nĩahotaga ti ũndũ ũremaga Ngai Reverend kwenda gugutarĩria na mbere ya Ngai ũrĩa ũraganaga na akorwo ti ndĩrakwĩra Ngai aronjũraga nĩ twahĩtanagia na mũtumia wakwa mũno
na ngwenda kwaria cuguru ici ndina thayo wa ngoro na twahitania ri heka ile tugakwa gakoragwo na guku Murang'a egutaririe tu undu gutire mundu utoyi na hindi ndambiririe guteithia kana kau ri ni twagire na differences na mamu wao akiambia kurakara muno agetaga muthuri twariganitie nake handu twakite undu ni iguaga kamwira Ngai ndi uria gugwika undu kumarire ni ndambiririe guteithia kana karia gwakwa ni kwagire thina na ni akiaragia maundu macio maingi in fact I'm very sorry kuigua ati audio teyo no irekererio ni mundu tondu ndiari ikarekererio no muthuri ucio ni anjirithia atiriri God forbid mutumia waku angithi egere ngero kana agere mwana ucio we ungitura njera na ndungigakorwo na uma ndungigakorwo na kihoto kia ni kigwathiaga na ndirakwira hindi ukairitu kau gakwa kau karetwo Wanjiru gatiakinyitie mieri 3 akone ni gakinyiti ndigirikana wega no kaiganaga uguo na ni hindi mwe nirio ndarekondire na ni njuyo na mutumia wakwa nyina Muraya ena video tondu thimu iyo ndamihuthagira hindi iyo uria ikinyite kuri andu acio ndiui no kiu tikio kiari kindu kiria kiari gikarekererio ciana ciakwa ikiguaga no ni ndiarekondire tondu waki na rekondire nigetha muthuri tawe ungikora rucio nguite tondu ni reke ngwire reverend ni njiguaga bara iria ngereire no ngome njage gukira ni ukamenya ati ndiri mundu ndekire uru uria audio erekereirio igakinyira andu ndiui na ti audio ya thaici ndirakwira kaige tukau kari na mieri 3 akone gakinyitie mieri 6 ndigirikana no ni audio ya tene muno no oriria bara yathie guthira no nginya akareho kiundu kingi tondu ciana icio ndirari nacio Naivasha weekend yothe ciengenu muno ndironire hwai ndiraumire kwi mamu wao almost 10:30 ndirakarire nyumba ĩyo tuku ndimwetereire ndatwara ciana undu ciana cikaraga gwakwa ndimwetereire nigetha uke ndimwire atiriri riu no kone twamenanire ri ni tunine bara iriku ici ria ndironire ni ikara muno ni ndiroima tondu ndirari na uru reverend mucio wakwa no aingiririe andu matari hindi makareka bara ĩno ĩthire nikio wonaga andu magoro hindi na ndiri mundu uhiteirie thaici ni ronete last week makirehe ndeto ati ni ndateithirie arwaru ngiria mbeca ciao tondu andu aya gutiri hindi makanda taru muthi twatinde tukihoya guku na niwe ni ngwirire na ngwirire ta murata ndakwira reverend riu ni ndiraigua ni nguthira itikira riu uhoere niguo ngwirire na warie mbere ya Ngai niguo ndakwira uke wanjira njuke na twatinde guku tukihoya niki giki kai ariganirwo ni nie ndariganirwo odathie orire twatinde mahoya twatinde mahoya ngithie kurikia ngakora barengi niki giki ndekire no cio ndahitiirie nie niki giki no ni ndoragire nie utaru tondu ni manyitanire manu meri mundu ureciria audio ni aira ri arona tari umuthi igire kodi atia ni thaici taru reke ngwire hena audio njiriga kurumirwo muno ya mundu witagwo Esi na Baobati reke ngwire umuthi tondu kuratuika ati ni ndarekondi rita ringi iyo njitikagira ni ndarekondire gitumi ni giki na ndarekondire ni njitikagira ndarekondaga njite mutumia ucio wakwa tondu ni ndimwendete ndimwire atiri ni na Muraya ukothikiririe unjiri atiriri ni na arata aku no ngiguthuire ni nguthuire kuni muthenya ndira tuonanire nake 1-on-1 okire arakarite tondu wa ndeto iria hetwo ona ngitumira uria ndatumeire ndamutumagira amwire atiriri thikiririe uigwe kana muthuri waku ucio rerwo ni aguthuire ri kana ni araririe kiugo na kimwe
na niĩ ngĩaria ndaũrĩthia atĩrĩrĩ Ngai ma ũcio nĩ mũtumia wakwa mwathukirie ũguo akorwo hau niho ndarĩ na mahĩtia rĩ o rĩngĩ haha nĩ ndahera tondũ nĩ ndaũrĩthia atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa mwathukirie ũguo ũcio nĩ mũtumia wakwa mũrera maũndũ macio mothe ndarekondagira mũtumia ũcio wakwa nĩgetha ndĩmwĩkĩrĩre ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndikĩrĩ mũrata waku ũguo andũ maugaga no niĩ ndingĩgũkinyia haha ndingĩgũkinyia haha Reverend ũmũthĩ ũyũ rĩ ici nĩ ciana ciakwa irarererwo online ndekire ciakũra cigĩkona rĩ cigĩkona atĩ ici nĩcio ndeto iria ciaragio ciao rĩ makaigua atĩa matigakena andũ a Ngai matangĩtigana nani rĩu akorwo nĩ mawĩra macio ndutaga marakarĩtie rĩ kaĩ matangĩoya mawĩra matigane na mawĩra niĩ ndigwo ndĩ na thayũ niĩ no ngwĩre mbere wambe ũgĩe na thayũ na mawĩra mokaga magĩthiraga ndirenda wĩra niĩ ndirenda wĩra akorwo nĩ gũteithia rĩ akorwo nĩ gũteithia andũ acio ndeithagia akorwo nĩo mena thĩ akorwo nĩo tarĩu rĩ kũratuĩkire atĩ nginya nĩ ndĩaga mbeca cia arwaru mũndũ ũcio ndarĩrĩire mbeca ciake cia mũrwaru rĩ ndaumĩre ũmũthĩ korwo mũtumia ũcio God forbid korwo mũtumia ũcio wakwa nĩ athire akĩĩka ũru hĩndĩ ĩyo rĩ na twĩ nyũmba ĩmwe nake rĩ na ĩka ũru tondũ wa kairĩtu kau ũraigua hau na niĩ ndagateithĩtie tondũ ũcio nĩ mwana wakwa I have my past ndĩna rũgano rwakwa rwona gũkũ thutha nĩ ndĩkwĩra maũndũ maingĩ na nĩ ndĩaria na ndingĩkaga kwaria mathiko-inĩ makwa nĩ ũkaria uge mũndũ ũyũ ndakuire nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ akuire nĩ ruo rwa gwĩkĩrwo nĩ andũ arĩa trustĩte mũno ũndũ niĩ gũtirĩ mũndũ ndeka ũru andũ acio mũrarĩhana nginya mũrĩhage andũ matũre manumaga kaĩ mũtangĩtiga tunani rĩu nĩkĩ gĩkĩ ndekire nĩkĩ gĩkĩ nĩ ruo rũrĩ nĩkĩ gĩkĩ nĩ thogora ũrĩkũ ũyũ ndĩhaga ũrarĩha mũndũ nĩkĩ o atũre anumaga tũhu kambuni ciene cia gũithio nĩ tondũ wa kũrutĩrwo wĩra nĩ karangu atakĩrĩ mũnene ingĩgĩtiga kũrutĩra kambuni mũtitigane na kambuni mũtitigane na ciana ciakwa kambuni ndũgũtiga ciana ciakwa tarĩu ngũria rĩ tarĩu ciana ciakwa cirorio kĩ ndihũrwo niĩ we nĩ waigua kairĩtu we nĩ waigua mũirĩtu ũcio wakwa wĩna gũkũ akĩhũrĩra akĩrĩraga mũno nĩarĩrĩte mũno ũndũ nĩ ciana ng'ima na ciĩna thimũ ngũtũra ngeragĩra ruo rũrũ nginya rĩ na andũ arĩa me haha arĩa matũraga na ndiatĩ ndimoĩ andũ arĩa mehĩtire makiuga na niĩ ndikaria ciao andũ arĩa matũraga haha maugire atĩ mũndũ ũyũ tũgatigane agwa niĩ ndirĩ na thĩna na gũkĩgwa mũtigatigane nani rĩu kaĩ mũgũkĩhũra rĩngĩ ndĩ thĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa ciugo icio ndikuga nĩ ũhoro mũritũ ũguo na nĩ ũhoro mũritũ rekei ndĩmwĩre tondũ ciana icio rĩ nĩ irona maũndũ marĩa mothe maratũrendi na niĩ no ndĩmwĩre tu angĩkorwo nĩ ũrĩ aciari angĩkorwo nĩ ũrĩ ciana angĩkorwo nĩ ũrĩ andũ anyu na ndũngĩkena tu ũgĩka maũndũ ta mau mĩtandao-inĩ niĩ no ndĩmũthaithe tu na Ngai ta Reverend Maina OTC itarĩ na ũru mwe niĩ ndikorwo na ũru na mũndũ niĩ ndĩhoreraga oro ũguo mwĩtĩkĩre tu ndamũthaitha tu na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na Ngai ũrĩa ma ũiguanagĩra tha ahutie ngoro cianyu tũtigane na mũndũ ũyũ wa Ngai kũmũhũra rĩngĩ maũndũ maya aratũngana namo oro mũthenya nĩ njũĩ ũguo mũraria na arĩa mararumana ũmũthĩ ũyũ kũngĩtuĩka ningĩ Karangũ ndarĩ ho nĩ akua nĩ pressure ya andũ ndĩna ma ũguo mũraria tiguo arĩa mararumana nĩ njũĩ ũguo tiguo mangĩaria mũngiuga ndeto ici itirarĩ ikinye hau ona ũkorwo na mũndũ ona ũrarumana nĩwe ningĩ wambĩrĩria kuga nĩ twahĩtirie niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ wega kũrigĩrĩria na tũcaĩre ngoro ĩno na nĩ njũĩ Karangũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mbara-inĩ nĩ agaga mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra kana ũngĩmũtetera na nĩ ngwenda ũmenye kiugo gĩkĩ
Gwere atiriri Jesu ri arigite ciama nyingi muno ne ahonetie mundu aturite iria-ini ria Bethisaida mundu arorite miaka 38 akihonia mutumia kana ka Jairo akihonia mutumia waturaga auraga miaka 12 no ni gwenda gukwira Karangu ni ndi njui tono no giteithia andu na andu aya amwe mararumana no manauga ni weka wega Ngai akurathime no ni gwenda gukwira giki hindi ria Jesu ambago mutharabaini andu aria aringirie ciama kinya mutumia uria wahonetio murimu wa kura mandaririe eroreire Jesu akiambo mutharabaini uria wahoneirwo kana ka Jairo akirorera Jesu akiambo na ndaririe na ni angigiria atiriri ona ndu muramba mundu ucio ni ngwenda mumenye mundu ucio niwe wahonirie murimu uria ndaturaga naguo wa kura no ni kwagire mundu ungiaria na ngwenda gukwira atiriri wega uria waneka ri andu no mage kuona na no kwage mundu ungikwariria ihinda-ini riri ona no kwage mutungatiri wanateithia ungikwariria ihinda-ini riri no nacio makiraga ri hindi ria kuratuika nginya ndindite mbeca cia rwaru ri na mundu ni oi gutiri nginya mai ndandire gwake ri nikigiragia makire magakwaria tondu ti uhoro wa ma na ngiona wanateithia ri ona matiohigereire maundu ma online na njugi atiriri aikorwo Jesu akiambo ni kwagire andu mekuga tigana kinya aria ateithĩtie Karangu ona riu no kwage mundu ungirugama mwena waku no ni gwenda gukwira Ngai we mwene ndekwa kurugama mwena waku ni matigana na ndi no tigana nawe ona mutigotigana nawe ni tondu ni twaria haha no ni njui Ngai ni ekwariria ngoro ciao mundu kirenga utarenda Ngai ni ekumarura tigana na horo cio na tia ku matigana na ndi Ngai tu ahutie ngoro ciao nie ndamuthaitha ta ndungata ya Ngai gutire kindu kiruo ta riria urarumo ciana ciaku na cina thimu cikeroragira maundu mauma na ringi andu angi mararumana irumi rioru biu na ni ngwenda kuga atiriri na wandu aria othe to nie ndikiui na ndiri na uira na ndiui ni ma to nie tiga kuria thiaga ngaingira ngaria nie ndiri mu social media nie ona kwirorera ni hinya muno kwirorera nyonaga ndumirwo kiripu ni mundu akanjira ngadiraigua ngadirona ngorathio uraririe no wahinga akanjira haha akahe mundu ugire nie tujuge ndu ndiri mu social media ri ni ngwenda kuga atiriri ciana cia Karangu ni irona maundu maya arata Karangu ni marona maundu maya na Karangu andu acio wekire wega ona maga kwaria tondu ni monaga andu acio ni makuhoyagira Ngai na nie ni njitikitie tondu nie ni njui Ngai ni aiguaga Ngai uria wahonokirie Danieli Ngai uria wahonokirie Shadraka na Meshaki na Abednego Ngai uria waruire Daudi bahara-ini akimuhotanira Ngai uria waruire Joshua akira Ngai rugamiria riu na mweri na njata ndihotanire kuri thu ciake kuri thu ciakwa ndakwira Karangu Ngai ucio nowe gukuhotanira na nowe kurugamia makumbi maya na uru uyu munene kimuyuro giki kia uru ri Ngai ni egukinina ona ungiaga kunina mbara we tamenya Ngai no akanina mbara eno na mbara eno igithira ona we ringi ndukamenya nie no njuge atiriri rekei tuhe mundu wa Ngai thayo tutige kureka ngoro yake irware agage thayo ni mwihindira mundu akoretwo ni maundu ta maya ona hindira muci waku agite thayo muthuri na mutumia ngoro ni irwaraga muno na wakora kinya mutumia pressure ni anjirie sukari ni tondu wa maundu ringi maria magikorwo makiarania na muthuri matari mega na arikoro twetikira tu tuhe ngoro ene thayo onokoro Karangu gukiri mahitia waneka nie ni ndarugama ta mutungatiri kwa niaba ya Karangu ndamwihoya tu rekerai mundu uyu wa Ngai na munine mbara na nie no njuge tondu nie Karangu na family yake turi andu tuwaine muno twanaikara hakuhi muno twanakorwo tugikara nyumba ikwaniririe muno twanakorwo tugiceranira tukaria story na family yake
tukaria story na family yakwa nie bare no ni njui karago Ngai ni akumenina na njaririe nyina muraya no itwindugo na tutire twera na kiugo kiuru ku ihinda ria riothe tukoretwo tuwaine nari ona tutire twacinurana muthenya orona umwe na haria Ngai atukinyitie ona Ngai agukinyitie na kiria twariaga no ria twaikaraga ona ni ui ithuĩ tutiari agũtaranirio tukinye hau tugereire thaini cia Ngai agatwambararia nie ni njui nyina muraya ndakwihoya tu na gitio na ndakwira na Ngai uria uturaga muoyo na Ngai uria wonaga ndeto ici ndirakwira Ngai nioi ati ti undu Karagũ ekunjirite kana ndamwira nguga ni undu nie tu ndaiguithika na ruo ruria muthuri waku agereire nie ni njui Teresa munginyitana na Karagũ ona korwo mwatigana andu ni matiganaga makaheana thayo na andu ni matiganaga magakora ni macokano wa Ngai nduyo no ngwire atiri Teresa mwena mundu wito Karagũ wa Muraya inyuĩ no muhote kunina mbara ici tondu no muge ndeto citu itikwario social media ringi na andu acio no matige kwaria tondu niĩ ndimenyaga ni ona ni kuigua njiguaga ona gakiribu kau kaetereirio nie ndipoi tondu nie ndirora tareke kiugo kimwe akenya bendekia kidogo koguo nyina Muraya ni ndakwihoya tu na gitio kinene biu ngwinyihirie mutungatiri no hindi yo mathina twanaria ririkana o kawega kamwe no ririkane he hindi twariaga ngimatu na thukuma theri itari kinya nyama kana matumbu na Ngai ni aturathimite gatukinya hau ati ni tuhotaga gwikira thukuma na ari kanyama kuota nie no ngwihoe tu Karagũ uninire Teresa mbara to no hote nawe Teresa ndakwihoya tu na no ni nguhete gitio nyina Muraya nawe ninira Karagũ mbara nigetha andu aria marahũra mbara online ri mage ndeto cia kwaria tondu ni kuri andu maturaga methaga o haria horu nigetha moe mekire tondu ringi ni magire kindu mangikira kwao tondu ni kuri mundu arenda page yake kure koguo no kinya ario ya kaundu karia gothe koru taruna ni njuyo neno no igutinangio na megwetho o haria horu no haria hega andu matingihota hau ndari uhoro wa maandiko hau gutiri mundu ungirenga no ni ngumwihoya Teresa nyina Muraya ni nai mbara ici na ni cingithira no ngene na njigue ngoro yakwa ina thayu ngagure kiugo kimwe ni tundakwira mbara ici tigathira ni guthira nyondo wa Ngai no Ngai mwene we mwene okire kuinina ni tuikarire thi uguo ri tuikarite haha ri sorry to say kaundu gaka tukamwe tu ngwire tu nikyo ndirakwira tigana influence ya andu aya ngiri ino mbara ndingituraga ni ndakwira uguo niki turi ke igongona haria Bururi ndithi athire igongona riu na nginyitirira mutumia ucio bio ndamunyitirira ngigwikiriria 50 toni ngite family yaku na atako makihe mbeca na iria ndari nacio ngithi ngitwarira mutumia wako tuikara thi thutha wa igongona ri ndindo gukuninira na giki mutumia wakwa njiriria atiriri no turere ciana hatari kihiko no nyita ngimwira ni sawa hatire na thina ni tunine mbara ngimuria atiriri ukwenda atia akijira kwenda unengere nyumba ndikwenda guikaraga tundu level ndeke ngwire ciugo ici undu nyonaga andu makienuma ngarigo nguga atia oka mwetu gwenda gukwira kiu gwenda unengere mucii na tuikare tuikare twina itio no anyita tungikenda kihiko ni tugetana twike ate gwenda gukwira kiugo giki tha ici ri ni kuma muthenya ucio ri githida ikaraga ma tigani andu maingagirira taru githe ndirari na ciana na Naivasha na mutie mwaro na gitio kinene muno ni urathambirie ciana icio na ndirathie nacio Naivasha ndi wika ndirenda kuonia na ndananu mangithie ndiracioire ndarikia ndiracicokia mundu ucio twina mbara nake ndigukwiraga uguo nigetha ngwire undu gwenda gukwira atiriri
Korwo tigane andu aya me thutha wake amamuonagia uria ndi mundu gikore kana andu aya maramuhuthira nigetha ahurithie ri guko ni kungire bara gutingire bara ni ri thaa ici nginya mundu wanire kondete ndikihi no arekererie tondu ni nie thaa ici mundu wanyonete kiria-ini hindi tareke ngwire Karangu please ndugetherie haria andu aya ndeto iria mwaritie na nyina muraya ni cianyu ona ungitheria haria andu aya mundu ugite ni agukuruma no ari kuruma ngai ni oi ngoro yaku uri hana na ngai ni oi nyina wa muraya ngoro yake uri hana nduri wa mwika uru nyina wa muraya ndari agwika uru ati mukehithanira bara-ini au ndicio citoire ku ni nathimo ndikirikana yari riku ndugetherie kuri andu aya no onoria udute yathire ni ndigiciya na mundu ni no nikikia tuma uhindi na ndibara-ini nirio ndirona maundu macio ni ngukwira ndugetherie kuri andu aya na ndugetherie kwi mundu ona ngai ni oi bara ino uri hana na haria igathirira nondu ni waria ri na pole sana tondu ni ndatuma wingire online ndukuingiraga oi ngai ni njui ngai uria watuma tuingire online ino mangai ni akunina bara uria utangienda gwiko ndukaneke mundu uria ungi uria utangienda muru wanyukwa eko ndukaneke mundu uria ungi uria utangienda mutumia waku eko ndukaneke mundu uria ungi koni ngumwihoya tu na pole sana ni gukuringiriria nyingire tondu ngwingirite ni undu wa andu acio atatu nyonire maria uru ni tondu wa guposti kanitha na tikirabu wa posti no ni kwenda kumwira ma agikorwo kinya mundu ni akurumana ni undu wa kanitha ri agikorwo wi wa kurumana nduri hindi ugatiga kurumana agikorwo wa kwaria wega agikorwo wi mundu wa kwaria thayu agikorwo wi mundu wa kugirania bara na kurehe thayu kuri andu ugutura ugu na ndukahota gucenjia no gikorwo wi mundu wa ngui ndiri hindi gathira ona tari bara ya Karangu no rikoraga kundu guothe rwikire ate yuruire koguo ni ngumwihoya tu na gitio andu a Ngai kwa niaba ya Karangu wa muraya tuone he hindi twamuhuragira ruhi tukaiga ni wikire wega muririkane kwi hindi ma muoyaga video ka mundu murwaru mugaikiria Karangu mukamwira Karangu thio teithie mundu uyu na ni makarangu agikira na wega-ini wa mundu ri wega-ini wa mundu ri Karangu ri tareke ngwire na kiugo kia na Ngai andeithie ndika ni gukiririkana gikoragwo ni kiugo kinyumagiriria mundu ni na mutumia wakwa ndari arakara kanyandikira undu murakarunga mucokeria tondu agitio kire ndimuhete ona ngia kumuhe ona ngia gondu ungi no ndimuhete gitio ta nyina wa ciana ciakwa na mutihuranagira thimu mukarumana ni mutihuranagira thimu mukarumana icio ciumaga kuici riu o andu aya uguo mekaga ri undu no urithira ndinde maoya urinde maoya ungakora maundu Ngai witu ni akuigua na giki kigongona ni gicenjagia maundu na andu aria manoka guku makona Ngai ona Karangu ni ukona Ngai na ndigukwira to ni ndakuringiriria tuingire ona ndukanaingire online ringi warie ndeto icio aria mekwenda kwaria ni mari no ni ndamwihoya tiganai na mundu wa Ngai na gikorwo he uru eriro wake ri either gukorwo ni gukatigwo ri na ni wa utuire ni mari murekere o tore ungienda kurekerwo na kiugo kia Ngai kiugaga na turekanagire mehia maitu o tore ona ithu tungienda kurekerwo ni mwathani na haha ni ngwenda gukwira onawe no ukorwo wega ucio ureka uru ucio ureka umuthi uyu utuite ni wega no wega-ini ucio waku ni kuri maundu makorwo mehithiire mundu Karangu hindi ria wateithagia andu ri gukurihana kamuraini gaka nigetha turikie gethe-ini wa ibuku ria Thaburi 19 kamuhari ga 12 kaugaga atiriri no ungihota gukurana wega mahitia make mwene mwathani ndekera mahitia maria nguhitagiria hitho-ini ati no ungihota gwikuranira mahitia make we mwene gutiri koguo Karangu reke ngwire kiugo giki na gukiaria ngororete kiugo giki kirauga atiriri mundu wa Ngai
gutiri mundu ungihota gwikuranira mahitia make we mwene wegaini wa mundu ni kuri uru ukoragwo umwihithiire ho na ndamenyaga ona ni wira-ini uyu ndiraruta wa Ngai ndanakorwo ni mbara ni kuri mauru manangora hindi iria ndireka wega ona riu umuthiri indo post kanitha na ithe ati mundu wanuma wegai aru ona tini aruma ni kigongona anyaraga no wegai-ini uria njikite ri kigongona-ini giki tukoretwo tukihoya thiku mugwanja ri niho ndarumirwo kigongona kiria ati oni ngigakua gigathomagirwo ni njiaro na njiaro to ni kugura tugurite kiera no wegai-ini ucio ri hakorwo hena andu tondu ni ambara manumira hau manyarara wira wa Ngai tondu ni mairaga ngoro ni maundu maria mega nawe hindi ria mwateithagia andu ri ni gukurana utahotete gukurana ati wegai-ini ucio ureka ri kwina uru ukwihithiire na muthenya umwe ri ni ukeyumiria tareke ngwira mundu wa Ngai gutiri mundu utehithagirwo ni uru ona aya meha manatungana na uru no kurudwa na tungana na uru ni ugagukora mundu wa Ngai tareke ngwire na hati ndomereri koro Rigathi wa Gachagua na president na isi bururi itheti muritu koro muthamaki nioi makahitania na Rigathi kurituhe uri ndangietikirire matigane niguo no riria Rigathi aiguaga Ruto niwe tukwenda na ni mundu witigirite Ngai nake Ruto akiuga gwenda Rigathi wa Gachagua turutithania wira nake na tutikarekania na ndikamwika uru koro ni mamenyaga ni gukarituho koro ni mamenyaga wegai-ini ucio mekaga nugo mateithanagia koro ni moi ni magatigana ndakwira Rigathi ndangietikirire gusupport Ruto nake Ruto ndangietikirire gusupport Rigathi nigetha agerie gwithema uru uria ndukanoke no wegai-ini ucio wao mekaga ri na tukimathutha na tukimathura tui ni andu a kanitha ri gukigia na uru wa mehithiire o toria nawe umuthi uyu wihithiirwo ni uru nikio Biblia yuga atiriri nu ungihota gwikuranira mehia maria mamwihithiire Daudi akiuga atiriri mwathani hotithia hotage gukurana uru ucio ungikorwo unjihithiire karambu no uremo gukurana ona riu guturaria haha turario tukigeria gwetha wagiriru na twatinda mahoya no wegai-ini uyu tureka hari o mundu uri ari akiugo gitari kiega tondu wegai-ini ni kuri uru ukoragwo wihithite andu aria othe uteithitie makagia na nyumba umuthi uyu ona mangiaga kuona ona mangiaga gukuririkana kuri Ngai fairo-ini ya Ngai ni handike andu aria othe wateithirie makigia nyumba andu ana twara India magathondekwo no ni uru wehithite no wegai-ini uyu ri ona hako hena uru wehithite ri muthenya umwe Ngai no agatuma kiundu giki kiriganire na kwehereria giconoko na maundu maya makariganira na mariganire tene na tene ni gukwira ugie na hinya na ni kwenda gukwira ngoro yaku umiethere thayu ona ni no ngwihoi ona tia kwiruragira mitandao muno ugatigana nayo kumirorera reke aria mekwaria marie no ni ndakwira ati ndauga atiriri andu a Ngai tu ndamwihoya tu na Ngai ni karago ndekunjirite tuingire ni ndamwira tuingire nigetha menye atiri page ino yake ri kayo kindu giothe gia post kinya kira kiega ri mugitaranagiria maundu mothe na kira giothe kiuru ni wega tutiane tutie Ngai na Ngai ni guturathima ni ndi no ndungiguga onawe wegai-ini ucio wikaga menyaga kwi uru ukwihithiire hindi ria wahikaga kana hindi ya mwahikanirie mwetanaga switi na ni mwendanite muno no wegai-ini ucio mwendanire hau mwetanagira switi maidia mugicoka mugitigana ni tondu kihiko-ini kiu he uru wa kwihithiire no haria kihiko giaku gitamenyekanire social media ati ni mwatiganire na maundu maria mwekanire no haria toikaine kana ringi no arutire kihiko nja kugitigana no haria toikaine ati ona ndi ugite na mutumia ungi tondu gukiri andu makihikanagia na Biblia no igitikiritie mutungatiri no yo tari mwetigirie kuhikia atumia eri andu ni mahikanagia to karango gikihikite atumia eri no ni kwenda kumwira atiriri onawe wegai-ini waku no wikore wi hatikaini no wikore wi ruo-ini ningi mwira twethe thayu ni tondu bururi gutiri thayu muthamaki ni kwirira arerira Rigathi ucio nake ni aiguaga ngoro yake ni agire na kironda
na ithuĩ nĩ ironda tũrekĩrana nĩ ngũmwĩra tũhoyanĩrei na tũiguanĩre tha na twendane kiugo no kĩo ingĩmũtiga nakĩo tondũ niĩ ndindahota kũrumana na mũndũ tondũ wa kũnuma kana kũnjinũra niĩ maũndũ macio niĩ ndamatigĩire Ngai tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkerira kana wĩ mũkũrũ ũguo ũkareherwo ga video nĩ mwana waku kana kau kanini nĩ gagakũra nawe ũkorwo wĩ mũkũrũ gakorwo ke marika maitũ gagakũrehere ga video kana comment ũrĩa wa commentaga wĩ mwanake kana wĩ mũtumia mũnini kana wĩ mũthuri mũnini akuonie gwĩ mũkũrũ biũ na ga video kau agĩkuona mwana ũcio tamenya nĩ ũgaconoka wona maũndũ marĩa waragia tarĩu rĩ nĩgetha tũrĩkie rĩ tarĩu tondũ nĩ ũnjũĩ mĩaka mĩingĩ mũno ti hĩndĩ Ngai atũhumba riri reke twarie ma ti hĩndĩ Ngai atũhumba riri mbica citũ nawe nginya twĩ harĩa ngaraji ya Kariũmbangi twĩ nawe rĩ tũngĩciĩkĩra thaa ici rĩ andũ no mone twĩ na riri aca matingĩona no mbica iria ciothe thaa ici cioyagwo magekĩra nginya cia wa mũraya nginya imwe makanenga ngeherio kwendaga gwĩkĩrwo mbica iria njũru nĩ wega-inĩ maũru marĩa no ũngũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ciĩkĩrirwo ũũ rĩ nginya angĩtuĩkaga ũrĩa ndĩ mũndũ mũũru rĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo 5 mĩaka ĩyo 10 mbica icio ciahanaga ũguo rĩ kaĩ ciakwa citangĩoywo mekĩre hau moria atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wahinyanagĩrĩria ũyũ akorwo ti ũru to ũru ũrethwo wega-inĩ niĩ nĩ njũĩ kwarĩ kũritũ wetue wandigĩire nyũmba huruma aria ma mbere ya Ngai tio wandigĩire nyũmba huruma kona nĩgetha wetue wandĩhĩire deposit Ngai ũrĩa ũraganaga wetue wandĩhĩire deposit ũgĩtũtigĩra nyũmba na nyina mũraya harĩa huruma kona ngĩrĩha deposit na ngĩrĩha mweri ũmwe na thitima nĩgetha tũthame Kariũmbangi hĩndĩ ĩyo nĩ riri ũrĩkũ twarĩ naguo tũtiarĩ na riri ona hanini ithuĩ tũgereire tha-inĩ cia Ngai onawe no ngwĩre atĩrĩrĩ ngĩrĩkia tamenya na kiugo gĩkĩ kĩrarĩtio nĩ madamu ũngĩ nĩ ahunjagia online na ndĩrakenire mũno nĩ madamu ũcio ndiraririkana rĩtwa rĩake arauga atĩrĩrĩ no ũhake gĩko tondũ ũrenda thire no ono ũrenda thire nĩgetha we wĩtĩkĩrĩke ũgĩe na favor no nĩ atĩrĩrĩ kamenya ona ũtahakĩte ndoro no wĩtĩkĩrĩke ona ũtahakĩte gĩko ona ũtanjambĩtie no wĩtĩkĩrĩke ũtanakinya kũbutithia rĩ atĩ nĩgetha woe ithenya rĩu rĩ tamenya no wone kinya wĩra ũtabutithĩtie ũtaneciria kũnjĩka ũru ũcio ũrathugunda na ngoro rĩ tamenya favor ũrenda kũgĩa nayo kana ithenya rĩu tũngĩenda kũhumbĩra karangu nĩgetha athire angĩ magetha follow tamenya kinya Ngai no ũkorwo na follow nene mũno ona ũtarĩtie ndeto cia karangu no ũkorwo na follow nene mũno biũ ũtamũhũrĩte ũtamũcambĩtie tondũ Ngai nĩyo gĩtũmaga mũndũ agĩe na gwĩtĩkĩrĩka niĩ mũndũ wa Ngai reke ngwĩre kwĩ mbara na gũtarĩ mbara ndakũhoera bĩba ya Ngai na Ngai ũrĩa hoyaga na akanjigua Ngai ndakanareke ũgathira ona angĩkorwo kwĩna rĩhia rĩhana atĩa rĩhia rĩa mũthemba o wothe Ngai tu aririkane tu kawega kamwe waneka gũkagĩa mũndũ ũmwe ũgũkena Ngai aririkane rĩngĩ ona mũndũ ũrarumana haha nĩ kũrĩ hĩndĩ akwĩrire karangu Ngai akũrathime nĩ ũguo wateithia mũndũ ũcio Ngai agarũranie kĩrumi kĩrĩa irumi rĩa andũ magĩkorwo makĩkũruma acigarũranie ciugo iria marĩtie cia kĩrathimo rĩ ituĩke cia kĩrathimo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ my friend niĩ ndikoragwo na ũru orona hanini na Ngai nĩ mũira ndĩrenda nguonie haha Ngai nĩ mũira biũ Ngai nĩ mũira wa ciugo ici ndĩrakwĩra na ndakwĩra ũũ mbere ya Ngai ũyũ nĩ mũtumia wakwa nĩguo tarora nginya imwe anyandĩkagĩra ngoria atĩrĩrĩ ici thoma haha ũnjĩre no ndĩmũcokerie nĩwona he andũ ndĩmũcokeirie
Kurode muru ni muru ri. Kurode muru ndeto ici ta ici ri. Mane maundu manyu uguo. Na niĩ ndirĩ ndaria, na niĩ ndiaragia, na niĩ ndirĩ ndĩ ngaria, tondũ ndĩmũhete gĩtĩo ta nyina wa ciana ciakwa. No gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuoyaga ndeto, atĩ nginya ndeto iria, ndeto nginya cia mĩaka 10, rĩu nginya mbara twarũĩte twĩ kĩrĩa-inĩ, rĩrĩa gũtarĩ mũndũ watũĩ. Nĩ ũkũmĩkora online. Ndigĩtigana ona niĩ rĩu, ndigĩtigana ona niĩ. Tondũ niĩ ndingĩgĩtigĩra kũingĩra mĩtambo-inĩ nawe tondũ niĩ njĩkaga ũrĩa andeithia. No Reverend niĩ na ingĩgakua. Andũ amwe nĩngũkwĩra matikanakuĩrĩrie nginya kaburi gakwa. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũmenyaga nũ ũrakũrĩa, ta kũmenyaga nũ ũyũ ũrakũrumithia ũũ, ta kũmenyaga nũ ũyũ ũrarĩ handũ matũũre makũrumithagia. Mũndũ ũrĩa uma na audio ũyũ ahũrĩire thimũ atacĩrĩte ndamũthaitha, ndamwĩra tondũ wa ciana ciakwa, tondũ wa ciana ciakwa ndũgacĩre. Nĩ njiguire oima mahoya-inĩ na waria mũno. Na ndamwĩra tondũ wa ciana ciakwa, anjĩra niĩ nĩ ndĩramĩcĩra. We nĩ aremirwo nĩ gũcĩra rĩu acĩra, anengere andũ angĩ macĩre. No ruo rũrũ ndagerera rũrũ, kahinda kana reke ngue, kana we akua tarũrĩhĩte. Tũkũmũtigĩra Ngai. Tũkũmũtigĩra Ngai. Niĩ nguga ndikũhoera mũndũ no ũmwe ũru, no nĩ nguga Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha, nĩ njũĩ nĩ egũtũiguĩra tha tondũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩmwĩre ma tigai tu rĩu mbara ya Karangũ na nyũmba yake. Reke onokorwo nĩ mekũruta wĩra kana maikare matarĩ hamwe na mũtumia, maheane itĩo ciao, andũ nĩ matiganaga na magatũũria itĩo, na mũtũũrĩre ũgathiĩ na mbere. Koguo njuge Ngai amũrathime, Teresa Mũraya, Mama Mũraya, nĩwe nĩ tũrĩ itĩo, rĩrĩa mũngĩnina mbara icio ndakwĩheana gĩtĩo tu, tondũ nĩ njũĩ tũtirĩ twarumana kana tũgacinũrana, na nĩ njũĩ ciugo ici ndaria nĩ igũgũkinyĩrĩra. Wĩtĩkĩre tu ũninĩre Karangũ mbara, nawe mwena waku ũkorwo kwĩ mbara Karangũ agĩkorwo amĩambĩkĩte, ũkaigua rĩngĩ gũkorwo nĩ makanatima, ndĩmwĩre nake anine, mũgĩe na thayũ, na andũ othe magĩe na thayũ nĩ tondũ wa Ngai. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũcio. Niĩ ndimakaga nĩ mũndũ na gũkorwo nĩ waria ũru nĩ kiugo kĩa Ngai kana kũhoya, tondũ ihinda rĩrĩ twĩ narĩo andũ a Ngai nĩ ihinda iritũ. Ihinda rĩrĩ mũndũ arokĩra ũgakora kwĩna kĩũndũ gĩgakũmakia, no niĩ nĩ nguga ona andũ arĩa tũhũthagĩra mĩtambo ĩno tũmĩhũthĩre wega, tondũ ona Ngai no atũkinyie, no atwambararie na atũtware kũnene mũno ona tũtekũrũa. Ona rĩngĩ mũndũ ũngĩ ũrandĩka Karangũ anarũgama nawe na agagũteithĩrĩria oro kaũndũ, kana agoka igongona rĩaku. Haya, nacio ndaigua tondũ niĩ ndikĩũĩ, ningĩ no akorwo ikũngĩra, akorwo kwĩna andũ tuĩ mararĩ handũ arĩa angĩ nĩgetha Karangũ atigĩrĩre nĩ athira rĩ, no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, no wone kinya mbia ũtekũrĩ handũ mahũre Karangũ. Ndikĩũĩ, ona ndiĩ ndaigua ndeto icio, ndaiguĩra ha agweta. Niĩ ndirĩ mũndũ wa mĩtandao-inĩ mũno, niĩ nĩ thiĩ hunjie kũrĩa ngũhunjagia, heane ndũmĩrĩri, niĩ njoke njehere. Rekei tũhoe. Arĩa mendete Ngai na mendete mahoya nĩ mekuga amen. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa kanya kau Mwathani watũhe ithe witũ Baba twaria Mwathani. Ithe witũ no kũrĩ kiugo ndagweta Baba, rĩngĩ Mwathani kũrĩ mũndũ ũkũhĩtũkĩire ũndũ mũritũ o ta ũyũ Karangũ ahĩtũkĩire, na ciugo icio Mwathani ithe witũ nĩ ciatuĩka cia kũmũteithia. Thengio Mwathani nĩ tondũ ona rĩrĩa tũrwo nĩ hinya twathoma kiugo gĩaku Baba nĩ gĩtwĩkĩraga hinya, o ta ũrĩa kĩoiga atĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 mũraini wa 12 atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkũranĩra mehia marĩa makoragwo mamwĩhithĩire. Mwathani atungatĩri manekora thĩinĩ wa ũtungata kwĩna mehia mamehithĩire, aini manakora kwĩna mehia mamehithĩire ona mainĩte wega, ahũri a biacara manakora kwĩ mehia mamehithĩire,
ona andũ arĩa me ihiko-inĩ manakora moĩ ihiko ciao nĩ ikũgacĩra, gwakorwo kwĩna mehia Mwathani mamehithĩire na ihiko igacoka igathira. Jehova maũndũ maya mothe ithe witũ makoraga andũ, na tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ngũkũhoya Mwathani, arĩa othe mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra maũndũ-inĩ maya maritũ Baba, Mwathani ũromateithia, no maiguĩre tha Baba, ona ũhe ngoro ciao thayũ, tondũ nĩ njũĩ ũguo Karangũ akoretwo na ruo, no kũrĩ andũ angĩ maragerera ruo-inĩ Mwathani. Na rĩu ndakũhoya Baba, ithe witũ ririkana Karangũ Baba, mwĩke maũndũ mega Mwathani, mwehererie ruo rũrũ aragerera Baba, o ta ũrĩa Mwathani akwĩrire mwehererie gĩkombe gĩkĩ nĩ tondũ kĩruo. Agĩkwĩra Mwathani, agĩkwĩra ithe, agĩkũhoya ithe Ngai, agĩgũthaitha, agĩkwĩra gĩkombe gĩkĩ ndĩranyuĩra kĩna ruo, no kĩo Karangũ aragerera. Mwathani ndagũthaitha, nĩ kũrĩ na arata ake Baba, na nĩ kũrĩ na angĩ arata matuĩkire thũ, ona angĩ maragia maũndũ ti tondũ wa kũmenya Mwathani, nĩ tondũ wa kũigua na kwĩrwo. No nĩ ndakũhoya Mwathani, rĩngĩ angĩ mareka maũndũ maya mothe Mwathani ti kwenda Baba, nĩ gũtindĩkĩrĩrio. Na tondũ Ngai wĩ watha nyingĩ, ndakũhoya mbara ĩno ya Karangũ ĩihũrĩte mĩtandao-inĩ, Mwathani ithe witũ ũretĩkĩra kũmĩnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka, ndarĩ na ũndũ angĩhota kwĩrũĩrĩra naguo, ndangĩhota kũrũĩrĩrwo nĩ arata. Mbara ĩno Mwathani nowe ũngĩhota kũmĩnina. Ũka ithe witũ Ngai nĩgetha ũmũninĩre, o hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani, nĩgetha magĩe na thayũ. Ona ciana ciake Mwathani itige kuonaga maũndũ maya ithe witũ me mĩtandao-inĩ. Mwathani ciana ici Baba tũkwenda ikũre na thayũ, ciendete aciari mĩena yerĩ. Mwathani itekuona maũndũ ma aciari ao maiyũrĩte mĩtandao-inĩ. Mwathani ndagũthaitha, ona ũiguanagĩra tha Baba, na ndanakũhoya Mwathani na ũkanjigua. Ithe witũ ĩtĩkĩra tu kũringwo nĩ tha. Mwathani gũtiramakania arĩa mareka maũndũ maya, hinya ũrĩa menaguo gũtiramakania kana kũrĩ andũ marĩhanaga, no nĩ atĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ithe witũ onera Karangũ kĩhoto gĩake, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. We Mwathani ndakũhoya ithe witũ ndũkareke athinĩkane, ona ũguo twatinda tũkĩhoya nake Mwathani na atinda na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe Baba. Ndakũhoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera, Mwathani mwehererie ruo rũrũ Ngai. Mwathani mwehererie Baba rũmena rũrũ arameno naruo na kũnyararwo Mwathani. Ithe witũ nĩ tondũ we wĩna hinya na wĩna ũhoti Ngai. Weka ũtaguo Baba ngũmũnogocira gũcokerera ona mũtumia wake Mwathani ithe witũ. Mũririkane Ngai nĩ tondũ makĩhikania matioĩ Baba ithe witũ maũndũ maya no makinye haha, ithe witũ makorwo magĩtigana, no kiugo nĩ kĩauga nĩ kũrĩ wega gwakorwo kwĩ wega mũndũ ekaga, no gwakorwo kwĩna ũũru ũmwĩhithĩire. Jehova Ngai ndahoera ngoro ya nyina wa mũraya harĩa arĩ Ngai ũmĩheage thayũ, na ũmũheage hinya, na ũmũteithie, na ũmũhe roho Mwathani wa gũkũũrana na kũmenya ũrĩa wothe angĩka mbara ĩno ĩthire, ona ũrĩa Karangũ angĩka mbara ĩno ĩthire. Na tondũ we nĩwe ũngĩhota gũtongoria maũndũ maya mothe, maiguĩre tha Baba Ngai na ũmaririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Weka ũtaguo ngũmũnogocira gũcokerera ngĩthiĩ kũrĩkia Baba, kĩmarathima Mwathani, ona niĩ ndathima tondũ no ndĩrakũbatara. Na rĩu Mwathani ithe witũ nĩ tondũ wa mbica ĩrĩa ĩkĩrirwo ya kanitha Mwathani, ona acio maririe ũũru Baba, nĩ tondũ wa gũposti kanitha waku harĩa tũkinyĩte, Mwathani ndirĩ thirĩ nao Mwathani, ndakũhoya ũmarathime na ũmarekere nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu Mwathani no ngũkũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa Mwathani makoretwo marĩ arwaru, me thibitarĩ, angĩ me mĩciĩ Mwathani, matirĩ ndawa, matirĩ ithe, ona angĩ nĩ maremetwo gũthiĩ thibitarĩ tondũ matirĩ mbia. Mwathani ũromaririkana na ũmahonie na ũmaiguĩre tha. Kũrĩ andũ maraheo irio na mĩbira, angĩ macurĩtio na macuma, ndakũhoya Mwathani ũromaiguĩra tha na wĩtĩkĩre kũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa maraga gĩa kũrĩa Mwathani, ihinda rĩrĩ bũrũri ũkoretwo wĩ mũritũ ona mabũrũri, ndahoya tha ciaku Mwathani iromakinyĩrĩra Ngai. A mũthingu mone mawĩra ma kũruta, arĩa ithe witũ Baba mabutĩtwo mawĩra, arĩa biacara ciao ciĩ Mwathani marathime, arĩa me Kenya ona arĩa me mabũrũri ma nanja marahĩtũkĩra maũndũ maritũ Mwathani ũromaririkana. Mathire gũthũkũma Baba,
Angi magithie makirego ni tiri wa mabururi, angi makirego makiaga favor ya gwitikirika. Mwathani ndakuhoya aria maregetwo ni tiri wa mabururi kana utonga ona kana riera, Mwathani ndakuhoera, ndakuhoya Mwathani magie na gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu. Mahe favor yaku mone wira. Aria matari maratathi Mwathani ndakuhoya uromahe maratathi mahote kuruta wira. Aria menja ihiko ciao ithukite Mwathani cirugamie. Aria marenda kuhika Mwathani mahe athuri. Aria marenda kuhikania mahe atumia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya Mwathani tuwe ni waigua ati onaguo bururi uyu Mwathani mbara iria ikuo Mwathani inegene riria rikuo ria atongoria we no ukihota kurinina uhorerie bururi witu uiguithanie atongoria aitu ni tondu wa tha ciaku. Tutikwenda kuona ciana citu igikuo Mwathani, tutikwenda kuona mbara ya ciana citu na thigari, tutikwenda kuona ithe witu bururi uyu Mwathani andu makiratho ona kana andu magikwa ni ng'aragu. Ona riu kwina muiyuro wa mai mbura iraura Mwathani, twakuhoya ndukareke andu mathire na muiyuro wa mai. Mwathani ndingeriganirwo o muthenya ni turona ngari ikigwa Mwathani, ni twarega roho wothe wa accident iria irekika oro muthenya. Mwathani riko nitha ucinine ni tondu wa tha ciaku. Weka utaugo Mwathani ngumuno gociro gucokerera. Mwathani turona andu ni maraingira ngari, family igathie gathira. Mwathani ni turona andu maraingira matatu, andu magathie magathira. Mwathani na ikuingi itaramenyekana kuria irauma. Maundu maya mothe Baba no ngihota kumanina, na ni tondu wa tha ciaku Ngai ni ndetikia hinya no hoti igwoko-ini gwaku. Na tondu ndakuhoya ndi thiini wa kigongona giaku, ni njui kigongona giki ni gikwariria andu othe ni tondu we wi Ngai mwega. Rugo niguo ndahoya njui ni waigua ona maraita na kwira no ukumahingia. Na ni thiini wa ritwa ria Ithe Ngai na ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen, amen, amen. Njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na nitumwendete ni tondu wa Ngai. Asante.